Makinya manini kuma itũũra-inĩ rĩa Mariri rĩrĩa rĩrĩ barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Mombasa nĩho mũtino ũcio ũhanĩkĩire ta mathaa-inĩ ma thinacara cia rũcinĩ. Kũrerĩkana atĩ mbathi ĩyo ĩrĩa ĩkumaga Mutito ĩgĩthiĩ Nairobi ĩteire mwerekera rĩrĩa ndereba wayo ekũgeragia kũhĩtũkana na turera ĩmwe ĩrĩa ĩgũkuĩte mbaũ. Ndereba wa turera akiuga atĩ mbathi ĩyo yuma ihenya-inĩ inene. Tukiwa kwenye msafara, magari yalikuwa ni mengi, na kwa ghafla kulitokea na basi ambayo ilikuwa inatoka upande wa Mombasa na ilikuwa inafanya overtaking. Sasa wakati nilipojaribu kukwepa, kulingana na speed ile ambayo ilikuwa nayo, si kuweza kufaulisha kuweza kumkwepa, na akanigonga upande wa dereva, upande wangu, na aliponigonga upande wa kwangu, kulingana na gari yangu jinsi ilivyokuwa na uzito, ikakoza mwelekeo na ikaanguka, na jinsi ilivyoanguka nimetoka nikiwa mzima. Andũ atandatũ nĩ makuire hau nao erĩ makua makiguthũkio thibitarĩ mũnene wa Machakos. Agĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde, mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ kĩu Zekaria Bitok nĩokĩrĩire ndereba wa mbathi ĩyo nĩ gũthiĩ na ihenya rĩkĩrĩte gĩthimi, akĩũria mũingĩ kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara nĩguo gwĩthemana na mĩtino ta ĩyo. The matatu was trying to overtake at this point, and it hit the lorry head on. So far as we speak, there are about 8. We are confirming 8 have died, and the 12 casualties have been taken to Machakos in various hospitals in Machakos. We are trying to clear the scene. Andũ gĩkundi arĩa magurarire ũru nĩ maguthũkirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Machakos, nayo mĩĩrĩ ya arĩa makuire yatwarwo mocarĩ ya thibitarĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ken Kimani.